Rushini rwega turacokia ngatho ni undu wa Ngai na ni undu wa gutuhe muoyo tondu ni tuwi kuri aingi mangiendire tukue tene muno turi ciana nini kuri aingi matangiendire tuthome kuri aingi matangiendire tukorwo tukihona hindi twari arwaru kuri andu angi mangiendire family citu iharagane na tukorwo turi aguthira no tondu ti andu muragio ni Ngai uragio nikio twi muoyo na nikio tukirire muthenya wa umuthi nigetha tuhingie magegania ma Ngai na nigetha tutonge na nigetha tuhotane thiini wa ritwa ria Jesu akuire mutharabaini ni undu waku nawe na turi ababa umwe twagaga kwendana niki twagaga guteithania niki twagaga gukorwo tukirora uri ungitari witu niki wagaga guteithia mwari wanyu kwa niki wagaga guteithia family yo hau hanyu iraragira wagaga kumahe nguo niki cituraga hau na mathiaga menu imacambagio gukoragwo wi umwe wa kumorota niki na gutire kindu giaku guku muhuro uyu wari wa ugakua ucitige muthenya uria wi muoyo wokira ri teithagia mundu ucio ngi tondu ni kwenda endete muno gukorwo ti kwenda endete muno gukorwo agithinika no ni undu wa tha cia Ngai onawe tikwagirira wagirire ugakorwo uhana uguori muthe thiini wa studio thiini wa kurung'a igiri na tugukorwo tukirung'a igiri o tukiendagia migunda tugukorwo na Peter Kamau wa Dhahabuland Limited and we managing director wa Dhahabuland Limited ndakuhe rugano rwa Kamau ati mendaga kuragwo ni undu wa mugunda makiheo dawa umwe wa mwana wao agikua mamu wao akioya ciana ciake riria onire ni mekuragwo magithie na maguru matoi kuria meguthie mekorire Nyeri no uhoro cio ndu atumire Kamau age kwiira no ni amenyire atiriri muthenya umwe kiria giatumire mami wao anyarirwo na mwana wao akue no agakigwatira na niguo mugunda na ndakuire ngoro thaici ni mwendia wa migunda woma thiini wa bururi witu wa Kenya tondu Jesu aturaga muoyo na indo ni cia baba reke twambe tunyite ogeni Kamau. Good morning. Thank you. Uhoro waku Timuru mawe moni wena miaka igana? Na miaka 24 tu haya 2001 wariko tare one haya ya Kamau yes twakunyita ogeni kuhana atia? Thank you muno ndacokia ngatho wacokia ngatho umire mwena uriku? Nimire kundu gwitagwo Ruiru ororo ruito Ruiru rwa haha haha kianda haya ndire ndagikuona Ruiru ndirenda ugeithanie riri haha umere ritwa riaku kuria umire niki wikaga hau hangi undigire hamarito makwa njitagwo Kamau the managing director wa Dhahabuland Limited nyimite itura ria Ruiru rutaga wira wa guteithia andu kugia mucie wao yes urutaga wira wa guteithia andu kugia mucie wao riu ni ukundeithia muno wena ma ndirutire nitokunyita ogeni na no twende kumenya atiriri tondu rugano rwaku ni rwa magegania na rwa kuhe mundu mwihoko waciarirwo mwena uriku wari wa itha baba wanyu na wanyu metagwo atia na ciana cianyu? Njiarirwo kundu gwitagwo Gatanga o ino ya Kiambu ya Murang'a ya Murang'a kundu gwitagwo Kirwara wambata Kirwara ni gukinya handu hetagwo Como kundu gwitagwo Kairima kundi ko twaciarirwo twi ciana initially twari ciana 5 no riu tukorwo twi ciana 4 muri ciana 4 na ni ndikihinganda we ni last born imwana ithatu kairitu kamwe ucio nge ari mwana ari mwanake aro mama kwega kuraga mamu wanyu na baba wanyu metagwo atia? Mami itu etagwo Julia Njeri na baba etagwo Solomon Maina. Mamu wanyu ni ahurukire? Mami itu ni ahurukire na baba ni ahurukire. Maro mama kwega kuraga. Yeah. No maundu mothe mahanikaga nigetha ukahe mundu uri ungi mwihoko na nikio wi haha ni weciragia muthenya umwe ni ugaikara TV ni hindi yo wariria andu? Ndieciragia uguo no ndetikagia muthenya umwe wa muthenya ni ngaruta thina gwitu muci. Amen. Ukimenya ri hindi yo mwari mwena ucio wa Gatanga ri niki wonire na niki mwekaga? Ni ngimenya ngiuka gwita uko wega ndataukirwo ndona hema ya mathiko na ngena ni kurainwo muno na muthenya ucio ngiona ni kwagia andu ingi muno but after ta wiki ta ithatu kana ta mweri umwe niguo ndoririe mami kibabeko ndirikanaga baba na incidence imwe kaukia thuwite na kauke kauda karire ngiri kuma 1997 riria pasire
ngatũraga na ũkĩ ũcio tondũ nginya baba angĩriũka ũmũthĩ ndingĩmenya nũ ũyũ. I only know him in one incident tondũ ndiataũkĩtwo wega. Akĩhurũka na mũgĩtigwo na mũkĩmũthika. Kuma gũkua gwa baba wanyu nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkire? Kuma gũkua gwa baba itũ nĩ furugu cia mũciĩ, brother cia mama cia baba nĩcienda kũingata mami. Tũgakoraga kĩroko nĩ tũcinĩirwo nyũmba, indo nĩ cirutirwo nyũmba, cigatwarwo harĩa barabara nĩguo mami athame athiĩ. My mom atũraga hoyaga toro kwene. Na ngĩkũra ndekũrire ndakoraga mami o kĩroko akĩrĩra handũ kona-inĩ. Na mami nĩ wanjũire akĩndwara natharĩ ona ndiahotaga gũthoma. Na rĩmwe nĩ ndirikanaga incident ĩmwe my mom ndĩ kũndũ kĩanda ngurumo ngĩona my mom ateng'eretio nĩ brother ya baba na cousin ĩngĩ ĩmwe yakwa, na my mom agĩtemangwo mũtwe mũno. Hau nĩho ndokire kũrealize na kũndũ gũkũ anga ti kwega. Ndĩ kĩndũ 7 years hau ũguo na ngĩona mami nĩ arahoya mũno. Mami nĩenda kũnjĩra kaũndũ no ndarahota kũnjĩra. Mami nĩ arakinya handũ akona ta angĩyũraga. So twakũrire twĩna mathĩna, ona kĩratũ ndokire gwĩkĩra 206 kĩa mbere. Ta njĩra atĩrĩrĩ Kamau, hĩndĩ ĩno maũndũ mau mothe marahanĩka rĩ, mamu wanyu nĩ aretĩkĩrio kũrĩma na mũrarĩ andũ? Mami atũraga athiaga gũtua macani kwene tondũ na mũgũnda ndangĩetĩkĩrio kũrĩma. Harerwo nĩ hake ũmũthĩ, rũciũ tiho hake. Koguo twatũragio nĩ Ngai, ũguo noguo ikiuga. Twatũkagĩra kĩroko, ũgakora tũgĩthiĩ thukuru, andũ tũthiĩ thukuru, twambire gũgabũrugwo. So twakũrire na mathĩna macio. Na ona twakinyaga mami witũ atũraga mũtũrĩre wa tũrĩ. No rĩmwe nĩguo okĩrire ũtukũ gwĩ kĩroko thaa 11 nĩguo ndokĩririo kĩroko. Ngĩona my mom nĩ apaki kĩrĩa tondũ my mom nginya nĩ arĩ na ng'ombe arutaga iria mũno ĩkĩheo ndawa ĩgĩkua ũtukũ. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa ũyũ akua kũrĩ tondũ ũkũnjĩraga nĩ mwekĩrĩirwo ndawa mũkue. Twekĩrĩirwo irio. Nĩkĩ gwathire na mbere? Na no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩkĩ gwathire na mbere? Twarĩ anini mũno. Actually nĩ story tũheagwo. No nĩ yani affectire ritho rĩrĩ rĩmwe. Kũrĩraga na kumia matongo. Koguo ngĩkora nĩguo ndathire ngĩũria mami nĩkĩ gwathire na mbere. Ngĩũria nĩ twahetwo ndawa, brother yakwa ĩmwe agĩkua. No kũmũhe ndawa? Twĩragwo nĩ cũcũ. Cũcũ mami wa baba wanyu? Yes. Koguo haro ya mũgũnda yambia mũrĩ o anini? Twambie tũrĩ o anini. Baba wanyu atahurũkĩte? Ona baba no poison yekĩrirwo irio-inĩ agĩkua. Oi Ngai Mwathani wa Isiraeli. Rĩu wĩragwo makũraga nginya baba wanyu makamũraga na nĩ wao? Kana mendaga kĩ? Ndũngĩmenya ũhoro wa mendaga mũgũnda. O mũgũnda. Haya, brother yakua agĩkua na baba wanyu agĩkua. Haha muokĩra mũthenya ũmwe mamu wanyu agaga gũthiĩ nĩ kũndũ atarĩ gwa gũthiĩ kana nĩkĩ gwathiaga na mbere? Kana no kwenda kũrũĩrĩra mũciĩ? No kwenda kũrũĩrĩra mũciĩ na kwenda kuona harĩa angĩrera ciana ciake. No rĩu akĩona rĩu nĩ akũragĩrwo gũkũ, ndarĩ na thayũ, ndarĩ na kĩndũ ainakĩo. Nĩguo tũkĩrire rĩmwe thaa 11 cia kĩroko, tũkĩbanga mĩrigo na tũgĩthiĩ. Initially my mom ndoĩ kũrĩa athiaga. Ng'ombe mũgũtwara kũ? Ng'ombe nĩ yakuire, gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Ũgũkĩra twarĩ nakĩo no nguo cia mwĩrĩ na nyũmba yarĩ hau ya ndoro, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twarĩ nakĩo. Mwabangire nguo? Ĩĩ, tũkĩbangwo nguo 2 December. Ndĩ natharĩ bado nĩguo thi class 1. Nĩguo my mom tuoyanire tũgĩthiĩ agĩũka Thĩka. Amwĩraga mũrathiĩ kũ? Atwĩraga tũrathiĩ handũ gũcera. Na tondũ first ũrĩa warĩ mũno mbere mũno nĩ brother yakwa na arĩ class 6 ĩrĩa second born. My sister arĩ class 2.
koguo twathiaga kũruta ramia nĩkũ tũrathiĩ na tũgĩthiĩ kũndũ na twathiĩ Nyahururu rita rĩa mbere tũkĩheo nĩ mũndũ handũ ha gũikara nĩwamenya Nyahururu nĩ kũmaga rĩmwe biũ na mamu akĩoya mĩrigo agĩthiĩ kũndũ kwarĩ ũthaya ngari-inĩ nĩguo maranĩirie na mũtumia tondũ nĩ ndirikanaga incidence ĩyo ĩmwe akĩmwĩra nĩ arabatara mũndũ wa gũtua macani oke tũikare nawe tũgĩthiĩ tũkĩheo nyũmba handũ ũthaya ũkĩambata na rũgũ nĩ gũkora kũndũ gwĩtagwo Kĩria-inĩ na hau ha Gĩbakĩ nĩguo twathire mamu akĩambia gũtua macani akĩonganĩria school fees no amenya 2,001 gũtirĩ handũ kũrathiĩ hĩndĩ ĩyo thukuru no ciakĩrĩha nĩguo ahote kuona mbeca cingĩtũcokia thukuru bearing in mind tũrĩ andũ atatũ na tũrabatara gũcoka thukuru nĩguo twangathirwo handũ akĩcokanĩria mbeca tũgĩtwarwo thukuru ndathomire thukuru ĩtagwo Kairuthi primary Kĩhome primary sorry no tũikaraga ka shopping center getagwo Kairuthi yeah ukirikia cukuru mwanyu Kugiginyana mugithoma nginya mukirikia cukuru before my mom ona turikitie thukuru 2-6 my mom agĩpass the class 6 ikuma 2-6 nĩ kũrerwo nĩ ari na thĩna wa mwĩrĩ kana kĩgĩathire due to stress nĩ arathumbuka mũno atuaga macani kiro 100 na aratinda macani mũthenya mũgima koguo ena stress rĩu 2-5 akĩambia kũnyitwo nĩ stroke mwena ũmwe rĩu aparalyzire mwena ũmwe biũ gũtirĩ ũndũ angĩekire akĩadmit hĩndĩ ĩyo brother cia baba cia mami nĩ ciatũgĩrire makiuga mwana wao ndagũkwĩra kũndũ kũraihu magĩtũcokia kũrĩa mami aciarirwo kũrĩa itũra rĩtagwo Mabaĩ o hau kĩrora mũringo ũcio ũngĩ hau nĩho twathire tũkĩrererwo hau ngĩthi Mabaĩ primary kĩndũ 2-6 nĩguo September nĩguo my mom apasire aroma kwega kuraga hĩndĩ ĩyo rĩu mũraikara kwa brother cia ndaikaraga na my aunt no due to that depression ngĩikia rũĩ mũthenya ũmwe ngwe the trust I had mwĩhoko wakwa warĩ wa high my mom yani ũngĩagire my mom ũnjũrie ndũngĩonire my mom handũ wa ũnjake twatũraga handũ hamwe na nĩ warĩ na mwĩhoko nĩ ũkamũiga wega nĩ ndarĩ na mwĩhoko mũthenya ũmwe onokorwo ndikamũgũrĩra ndege nĩngamũgũrĩra ngari haya mamu wanyu nĩ ahuruka mũgũthiĩ na mbere na gũikara kũu twathiĩ na mbere na gũikara kũu and my aunt course magĩtũberia wega ngĩthoma ngĩgimara nĩ njiaga andũ nini ndĩratuĩka maid kidogo Ekai Jesu nake gũtirĩ ũndũ atahotaga na kwarunda nginya wetha wĩra wa nyũmba ndakwarunda ngĩetha wĩra wa nyũmba na nĩguo ndarĩkia primary nĩguo my aunt ũmwĩrutĩire wa mũciĩ na nĩ thengiũ kwĩ my aunt tũtiga nĩ my aunt ndingĩathomire thukuru etagwo Wandarũ akoragwo Comu nendagia nguo mwaririe haha na andũ arĩa mekumwona Wandarũ ndakũgeithia mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrutĩra na kũndĩhĩra school fees na ngĩthoma nginya secondary oh my god yes Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia na mwana ndakoragwo aigĩrĩirwo ihiga no egũkũra na thi ũkĩrĩkia cukuru ngĩrĩkia ngĩthoma na rĩmwe ndatũravaga distance ya 10 kilometers per day nĩguo thiĩ thukuru so ndokagĩra tene na rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ mũhĩnju gũkĩra ũguo rĩ ndarĩ mũhĩnju tondũ ndateng'eraga oi mwathani ndwagĩikagia mahiga mũhuko ndũkombũke Jehova nĩatũnyitagĩrĩra rĩu rĩ oh Lord ndĩrenda tũrĩkie cukuru tũke nginya rĩu rĩrĩa wokire Nairobi warĩkia cukuru wokire Nairobi kwao ndarĩkia na cukuru 2012 nĩguo ndarĩkirie high school rĩu ndamenyaga rĩu kũrĩkia high school ndiĩ na mwĩhoko ũngĩ wa gũikara gĩcagi indokire town kwacu kwao ndokire bridal ngĩbanga tũkuo twakwa January
no aiguaga matawa-inĩ matawa-inĩ na brother akwa ikaraga haha Isiri koguo ndamenya kũngĩthiĩ ũndũ kũrunde nĩngũthiĩ kwa 2012 tũgĩũka nake my brother akũrĩ immediately hĩndĩ ahikania koguo ndamenya kũu gũtirĩ na mwĩhoko mwĩhoko wakwa warĩ kwĩ Ngai. Na due to the challenge iria ndagereire indo nĩ kũndũ kwega ingĩhitha nĩ kwa Jehova. In Jesus name. Yes. Ngĩrererwo kanitha-inĩ na pastor wakwa wa gĩcagi etagwo Pastor Kamau nĩ ani supportire mũno. Ngĩũka taũni kĩhacu ngĩũka haha Roasters kajamu-inĩ kau na inyuĩ mwarũgamagia ngari hau nĩguo twarũgamagia ngari ngĩambia kwendia thwiti ngĩrikuruti mwana 10 na ngĩcigũrĩra thwiti na cikĩambia kũnyendia cikandehagĩra profit ya 1,000 ũndathiaga ngĩgathaga kahora. No mũthenya ũmwe mũhunjia wakwa etagwo Pastor Joseph haha Ruiru nĩguo angũbatithirie 2,000. Koguo akĩnjĩra mbeca ici ndakũhe ũthiĩ ũgathereme. Amen. 2,000. Rĩu anjĩra ũguo hau nĩho idea ya wendi wa mĩgũnda ingĩrĩire wega. 2,000 ũkwendia mũgũnda Kamau nawe idea ũngĩheo 2,000 wĩcirie mũgũnda atĩa? Ici thĩno tũtũraga gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aga capital. Koguo capital is readily available. Na njĩra ĩno ĩmwe no wage mbeca no wĩna capital ya meciria ya cogosity. Rĩu no nginya ũhũrithanie maita. Nĩ ngũmenya Wangeci nĩ arabatara mũgũnda no tondũ nĩ anjihokete ingĩmwĩra tũngĩthiĩ twandĩkanĩre agreement na mwendi wa mũgũnda anengere nyendie. Koguo nĩ ngũruta mbeca cia Wangeci mũhuko cigũre mũgũnda. Kũrĩ handũ tanatwĩra atĩrĩrĩ ũmenyo wa mũgũnda wamenyeire kũ? Ũmenyo wa mũgũnda ndambirie ndandĩkirwo kambuni-inĩ. Uma thwiti-inĩ? Ndauma thwiti-inĩ. Mbairĩke chance ndarĩ na mũrata wakwa etagwo Zakaria Ngũgĩ na tũkĩ-interact nake akĩnjĩra no wĩkĩre wendi-inĩ wa mĩgũnda. Initially ngoro yakwa due challenge cia tuonaga nĩ nderiragĩria mũno ũgateithia andũ matikoragwo ũrĩa baba oragirwo nĩ tondũ wa mũgũnda. Koguo ngĩkũra nĩ ndoĩ atĩrĩ Ngai ndiũĩ ũrĩa mĩgũnda yendagio no nĩ ngateithia family itũ na nĩ ngateithia family nyingĩ matikanathĩnĩke ũrĩa ũrĩa twathĩnĩkire. Koguo I was very curious kũmenya atĩrĩ mũgũnda karĩ ndũ 50 by 100 nĩ ndũ. Gakuota gaka keragwo nĩ gatũ. Ũkĩingĩra kambuni ya mĩgũnda ũkĩandĩkwo wandĩkirwo ta kĩ? Ndandĩkirwo ndĩ mũndũ wa sales. Iwandĩkwo sales na ndũĩ nginya mĩgũnda wendagia atĩ ndũĩ 50 by 100 nĩ ndũ. Na reke njuge openly kwĩ mũndũ ũmwe wandeithirie mũno wĩtagwo Wallace wa Urithi. Urithi Wallace ũyũ ũmwe. He really trained us. He could wake up in the morning na ahũrĩre thimũ. Nĩ nyendaga mũndũ agacokerie ngatho andũ arĩa othe managũteithia. Ona Wallace tata wanyu ndũ amũcokerie ngatho. Ona Wallace mwĩrĩ ũkaũndũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho Wallace chairman wa IFAM nĩ wandeithirie mũno personally. Nĩ harĩ waiguire nĩ waigania wendia wa mĩgũnda na nĩ wathoma gĩthomo na rĩu ũrenda kwĩyambĩrĩria? Twambirie 2015 nĩguo ndakinyire handũ ngĩgua rĩu nĩ ndanoga. That's 2015 ndagũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno tondũ ga commission karĩa ndonaga ndaikaraga o kanyũmba ka 3,500. Ndũkwĩyambatĩria? Ĩhĩ. Na rĩu ũyũ gũgĩtambũrwo nĩ ahiki atĩ angĩkorwo ndũkwĩyambatĩria? Rĩu rĩ mũndũ nĩ amenyaga kũrĩa umĩte nĩguo na kũrĩa ũthiĩte, ũmenye harĩa umĩte na kũrĩa ũthiĩte. Ũgũikara kanyũmba ka 3,000? Tondũ initially ndarĩ na kanyũmba wĩteithie ka 1,000 na gakondoro karĩ kane na gathitobu. Rĩu rĩrĩa ndahũrire kandiru gakwa ka mbere ngĩona ciringi 50. Ĩyo nĩyo yarĩ commission ya mbere? My first commission na mbeca ciatũmire ndĩrĩ ũtukũ mũgima. Ngĩtaraga ũguo hingĩte mũrango na sturu
na mitungi Oh Lord. niguo riu Matigoke kuiya. Ona ndaundire tukutuku Oh Jesus. Jawa Equity Bank. Oh. Ndauma hare ku withdraw ngigira tukutuku. Ugithie mwe kwemwe wathia ukihuguraga ka ni ukuona aici a micinga. Yes. Gitara mbeca icio. Ugithi witeithie. Kwa nyumba. Oh Lord. Riu hau niho Ngai akinjaririe wethi uheane mbeca icio kanitha-ini. Ningi waku wapi hau. Isi 50 wakuona tuk uguthi kuheana kanitha-ini ningi. Ndikiheana kanitha-ini. Ciothe. Ndugwitigirio na kindu mundu wakwa. Nditigirio na ki. Tondu ni njitikitie Ngai. Kindu kia mbere kiria wona kinene ni ngira Jehova. Amen. Ukiambiriria ukineana ciothe. Neana. Ugicoka wira-ini. Gicoka ngithi multiply kidogo ngithukuma igana okahora iyo ngi ni history. Tutikauge muno matigatukore. Riu ri niri wagurire mugunda waku wa mbere na wagurire ku? Mugunda wakwa wa mbere ndagurire matu. Ndagurire eka imwe ciringi 25. Wow. Hindi no uri o thuguri-ini guku wandikitwo no urathii ugicuthagiriria uria kurathie na urona kuria kurendeka na kuria kutarendeka. Hindi no wagura eka imwe ri uri o kambuni-ini? Ndiri o kambuni-ini. Wow. Ndahotire kuenquire more than 20 acres. Tondu go ni 25. Na riu ri 25 ngimultiply na 25 no plan ni mbeca cigana. So I really inquired migunda muno. Ngiigagira ikara go kanyumba karia ka 3,300. Turi urahama? Ndire rathama. 2016 niguo ndaiguire kioneki giakwa ni giakinyanira. Wow. Na ritwa thahabu ona ndi primary ndetagwo thahabu. Mamu wanyu agwitite thahabu? Ni ndeitaga ko ritwa thahabu ria thiini wakwa. Ni mathina maria ndauga ndi thahabu tondu wa mathina maria ngereire. Ni mwaki uri ogereire. Ino ni thahabu. Niguo ndekagira hinya. Ino ni thahabu. Ni thahabu. So giita thahabu Land Limited. Hau ni ritwa riakwa riumire. Wow. Yeah. Ni muthenya uriku ri waugire ni watiga wira ici nicio eka ciakwa cia migunda wambirie kugayania ku na wenjirie migunda ya mbere ku? Mweri 5 September niguo ndaciarirwo. Hindi iyo niguo ndaugire after my birthday no marwa ndandikire kisaina kiforwardira kwi HR. Wow. Ndiye actually ndakorirwo ngurite migunda no ndiye na capital. No migunda ndinayo. Mbeca ikomete tiri-ini. Mbeca ikomete tiri-ini. Ngiambia mugunda wa mbere twaturire phase 1 2016 December-ini. Twendagia plot ya 50 by 100 ngiri 25. Na hindi yo wagurire eka imwe ngiri 25. Ngiri 25. Arafu ri reke ngurie atiriri Kamau. Ni kambuni ukwambia wi wiki kana ukwenda andu angi? Riu ni kioneki ni okuite. I just go ahead register kambuni na ngika maundu mothe. Riu wacokire ku recruit kambuni yaku thaici ina aruti aigana wira? Twina aruti makinyite 10. Wow. Thaici. Kioneki giaku ni kiriku? Kioneki giakwa ni guteithia andu magie na uikaro wao na magie na handu mangita hao matikanagie na kunyaririka tondu uroraga riu ri my father ni oragirwo na ndingenda mundu ungi agakua ni tondu wa mugunda. Kwe kiu nikio giko gikioneki giakwa guseto andu aingi o to ria ingihota. Dhahabu Land Limited mwina migunda kuna ku thaici? Thaici tuna migunda matu turendi ciringi 100,000 50 by 100. Yo wendire wagurire 100,000 na Ruiru kuma 500,000. Ruiru? Ruiru ha? Murera, Juja Farm, hau hakairwo na hau thiini. Migunda tunayo mingi. Niguo? Kuma 500,000. Ndungiega mugunda? Ndiguka nguhe mugunda. Wow. Mwathani Ngai wa Israeli gutire thomia toi. Turathie na mbere na kwaraniria na Kamau. Na Kamau no akigwa rugano rwake. Nie reke ngwire. Ona ukiri wakigerera maria Kamau agereire na
na nginya keita thahabu ona thutha wa kugerera maundu mau thaici ni mwendia munene wa migunda ena miaka 20 tareyo 24 na riu akinyite haha na gutire kioneki Ngai atahingagie tondu ciraniro ciake ni na amina na riu ni ndirenda waranirie na Kamau na ni ndirenda ukorwo ukiaraniria nake na nigetha nake athii na mbere na gukuhe mwihoko tuhurire thimu gwitukira namba iyo imaguru-ini ma TV yaku na no ukorwo gitwandikira SMS na nigetha tukorwo tukiaraniria na Kamau na Kamau ni wahutie muno na ni ndaigua ndacokeria Ngai ngatho ni amu ati ona riria wiguite gutumanite muno ungikorwo wina mwihoko no gukage utheri thini wa Dhahabuland Limited kama uri twetereire thimuri niki unique ona reke nyambe ndige guthi ku o gatagati kwi manage wina miaka 24 arataria muceraga na onia ni njeraga na thuri uceraga na thuri hau no ho riu wagithire wega riu hau uceraga na thuri ariku kaingi ni njeraga na muhunjia wako etagwo Pastor Joseph wa kanitha pastor wako kanitha uriku etagwo Jesus Zewe Ruiru anga ni tugucera na pastor ucio na riu pastor riu aturaga nginya-ini ciako riu ndathi kwa bateria mwitio ruhia akarurenga kijana yangu unajua kwenye umetoka ukanyiha kiria ungihota kwimanage ate wi mwanake mwithi no nginya witikire kwetha mundu urago command na mundu wina kioneki jamba njithi twethaga gukorwo twi uhuru wona ngiri 100 niwe urarumana kwanyu gicagi niwe urarumana kwanyu mucii athuri ndungimefutira barabara ugakombora Subaru guku wow ugathii ukihuraga hau ri uhutitie haria heho in fact ona ndrenda waririe ambeu thithi haha mathiaga monaga kawira makakombora nyumba ya goro magetha muhiki wa goro magacoka maturaga irabu-ini kana maturaga miraa-ini tamaririe haha kameneno namba 1 riu ni ndiri haha riu we niwe wi hau anake acio ni ndagutigira airitu acio ni ndagutigira maririe ni undu ringira mbeu njethi ni ati reke twirute gucave gikuyu kiugaga ukuru uriaga withi undu uria gwika muthenya wa umuthi ni gukudetermine rucio rwaku rugakorwo hana ati umuthi no korwo urarani 10,000 kana 50,000 no uria gucimanage umuthi niguo ika make sure miaka ingi 5 igokai ni ugakorwo ukiona faida ya mbeca iria ukoretwo ukiana koguo tia ukombora Subaru tia guthii maisha maiguru menya gia na kioneki na kirikano kiugaga haria ndo hothe hena kioneki andu matiuraga ko the moment wagĩa na kioneki na wagĩa na undu uria ukwenda gwika thini wa muturira waku no nginya ukagacira na Ngai ni arathimaga wira wa moko maitu hallelujah reke kama utuwe thimu nigetha tuthie na mbere hello hello wagati yoyo kohana atia utire na uru mwana witu kohana atia utire na uru Jerusalemu geithiria mwana kiofio etagwo Kamau geithiria Kamau ndageitheka muno ndakenie niwe muno ni gutuhe mwihoko niguo kumania na umuthi ndigucoka kwihia wa ngeci amen tondu ndona wina mbia nini nĩ ũgũkorwo ũkĩyaka niguo thengiũ mũno na mũtithie wega o nawe tugukorwo tugithie na mbere na kuoya thimu hura thimu na nigetha tukorwo tukiaraniria na Kamau mbeu njithi ni kute mateaga mwihoko na gukorwo makiambatiria na kwenda guikara maisha matakinyanire hihi we urona kihonie kia mbeu njithi bururi uyu witu we umwe wa mbeu njithi wanagerera hau na riu uri mbeu njithi kihonie kiao niki ni kuitikira we itikira uri uhana ni uguo haya reke tuwe thimu reke tuthi na mbere na kuoya thimu hello kai muri kuinyui hello haya tuthie na mbere we itikira ni uguo no kagie na kioneki na the moment wagĩa na kioneki onogo ndũrĩ na mbeca Ngai ni heaga gĩtĩo amen kioneki gĩaku niguo koguo the moment wagĩa na kioneki
na wehoka Ngai njiraga andu kwina njira ithatu cingituma uthereme njira ya mbere ni watigirwo indo ni aciari aku na andu aingi ndigwicika ni gutire ni ciathirire migunda ya kiendi undu wa keri ni wehoke Ngai na urute wira kirekano kiuga whatever you find something to do do it like you're doing it unto God tondekira Ngai undu wa gatatu ni uiye na wakiye ni wakimenya haria no karathwo niguo gwiciria gia keri nikio kiegega riu gia kwihoka Ngai wihoke Ngai na mundu ungi anjiraga kwihoka Ngai ni guthirwo ni thina ni ona kiria njugaga kamwe ni atiriri ungihoka ciaciari na ciaciari ciumite kwi Ngai tikaba guthi direct kwi Ngai niguo haya kiroto gia Dhahabu Land Limited ni kiriku kiroto gitu at least 20% ni tuhotete guceto andu makiria ma andu 500 wow na tukaheana title deed makiria ma 1,000 wow na kiroto gitu ni andu magie na micie yao na andu magie na mahandu hao ha guikara na undu uria uteithagia ngoro undu uria unjikagira hinya o muthenya ni kumenya Ngai hamwe na ithuĩ as number 1 number 2 ni turapuri party ire yitu ungirora kioneki kia muthamaki wa bururi niguo the 4 big agendas Dhahabu turaingirira handu heri arauga uhoro wa food security na affordable houses wow na uhoro wa hospitality na kila kindu no maundu maya mothe maratiriko kwi mugunda food security ni mugunda niguo affordable houses ni mugunda we get into there na riu ona thaisi ni twambite ngina gwakira andu nyumba Ruiru apartment next to Zitek University mundu aramigwatira atia as a bed sitter you do an investment ya mwana waku no 850 ukaoni bed sitter yaku na rent hau iroka ciringi 6,000 niguo koguo mwisho wa mweri ni urithia kuya 6,000 undu karore kire ora invest 850 mbe bengi niguo mbeca iria cingiguciaria ni mbeca nini muno na value ya mbeca no ithia ikidecreasaga no imaikie tiri-ini iguciara o muthenya niguo yes haya ndirathi na mbere na kuona andu ni maratwirorera Facebook live na ngikona andu ni manyitanire na ithuĩ muno o twetereire thimu igiri kana ithatu reke njo ni andu aria maratwirorera Facebook live ngakiona mundu gwitagwo John Robert sai ndio kuingia na mundu gwitwo Jishiko agakiuga mwanake ucio ni ahe mwihoko muno ndurite ndiirite no ni ndakiuga Ngai aromuteithia mundu gwitwo Owen Anthony Mwangi agakiuga bless you mundu gwitwo Susan Kamata agakiuga hello mundu wetu Nancy akagwa salimia Kamau ametoka mbali na anaenda mbali, may God bless him abundantly. Actually he has inspired me a lot. Yandore marathi na mbere mundu wetu Kamau nake gakiuga atiriri tamuorie tungimuona atia ni undu wa nyumba na migunda. Mundu wetu Simeon Kaharo agakiuga hello Susan Kamata oringi na andu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook ndirakiona andu aingĩ muno marakiuga nginya meja wa bururi murathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Rich Thomas agakiuga what a challenge. Liz Murathime ni Ngai watching from Belgium. Ni ngatho muno inyuothe murathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Mundu gwitwo Frank wa KBB no tugutonga thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Steve Maina agakiuga so encouraging and a young man. Ni andu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na ndiũ ikahena thimu o tugithiaga na mbere na kuona andu aria maranyitanira na ithuĩ Facebook live na ni ngatho ni inyuĩ muhingũraga bundles cianyu mugakorwo mugituona thĩinĩ wa Facebook live. Ndikiu ikahena thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na nigetha tukorwo tugitiri hareke tukorwo tukiona riu social media feedback na gakiona Gesho wa Boy Jackson yauga it's amazing show, keep up the good work. Christopher Karoga agakiuga watching from Dubai. Auntie Agnes agakiuga ni ngatho muno ni undu wa andu acio magikorwo makinyitanira na ithuĩ na agakiuga ni thengio kuri we ni undu wa gukorwo ukihe mbeu njithi mwihoko. Na hihi ni nyendaga gucokereria muno andu aria marakorwo makinyitanira na ithuĩ reke ngoro ngithoma mundu witwo Karen Munene good morning watching from Munich. Mundu gwitwo Paul Mwangi hello Kieni agakiuga kama we murathime na Ngai ethie na mbere na gukuruirira. Mundu gwitwo Savio Thigo agakiuga listening him from
from Qatar akona advice kwa vijana. Frank wa KBB origi mundu gwitwo Buthia wa Mwango uria Kamau kana mundu no arihage kahora kahora. Unyite ciuria icio. Mary Paul ndiramuona gakiuga pamoja sana. Mundu gwitwo Ben Murang'a watching live from Doha. Ngai wa muoyo wa kurathime. Leke tukoro tukirora ingi iria irathie na mbere na kunyitanira na ithui na mundu gwitwo Irene Wajiro. I'm really moved by Kamau's story. The way their relative treated them, the same thing happened to us. I have found myself shedding tears. Ona nini guo guiguite Irene Wajiro ni andu aria marathie na mbere na kunyitanira na ithui. Mundu ungi nake agakiuga Baba Steve from Narok, tears all over my face cause of encouragement, encouraging story. Really, there is God in heaven. Ndimwiraga Ngai aturaga muoyo. Mundu ungi nake agakiuga Dr. Gesho wa Boy, hi Wangeshi, say hi to Kamau. I'm very impressed by his history. Orphans are making it big. Keep it up. Good work you are doing. Ni mundu gwitwo Dagitari Gesho wa Boy na mudagitari nthengi ni undu wa gutwirorera. Na mundu gwitwo Eric Wainaina agakiuga watching from Afghanistan. Mundu gwitwo Hastings Stars agakiuga confirmation office iko wapi. Steve Dongo thini wa Facebook na kiara kiuga nice show. Na mundu gwitwo George wawe Rukimani ucio ni mwanake munini murathime ni Ngai. Mugai wa Gathogo watching from Kiambu pamoja sana. Na doria the munyitanagira na ithui Ngai wa muoyo amurathime. Mundu gwitwo Gathua Skylink all kala Nyandarua account watching. Jogona Mary Ngai amuhe irathimo nene. Simon Kahoro, amazing ideas that will make you grow quick. Paul Mwangi ciukire muno Facebook live. Paul Mwangi nioke kieni twendie migunda. Tutire na mathaa mangi Ngai wa muoyo kurathime gucokagirira makinya kwa makinya kiria twathoma. Muigi wangi mwira Ngai ni akwendete muno makiria Ngai ni egukurathima nikio ngurehagira kana andu muturehaga andu aria maumite kundu kwina rukungu na nigetha ndukaneire na ndukanemene. We brother yaku ni yakiuragirwo, mamu wanyu ni baba wanyu ni uragirwo, ni mwaingatirwo mukiaga gwa guthi na thaa ici ni kwiroreiro kemena. Nyita kiria Ngai akunengereirie, nyita muthigi uria Ngai akunengereirie. Tiga gwiciria andu aria uria mekuga, tiga kuona ati andu aria mekuga wathi guikara nyumba yathi rucio rwaku rwikioneki kia ngoro-ini yaku na wenda guikaraga andu umakenie. My friend ni ugukua wenyitirire, tiga kurora andu aria marauga, thie na mbere ukira ringi tondu Ngai ni egukurathima. Kamau kiugo kia mwisho twire kuria wabici cianyu ikoragwo Facebook mwitagwo atia na nigetha turikiririe kamera ino. Marito makwa jitagwo Kamau ringi we mirori urorera thaa ici tukoragwo Ruiru Wakulima House. Main stage ni ukuna nyumba yetu Wakulima House, first floor room 109 na Facebook twitagwo The Hub Brand Limited. Website ito itagwo www.thehublandltd.co.ke. ni gutunyita ko guothe niguo na we welcome Saturday no turathi ku round Matu Amani Garden phase 7 kabisa na no ngirigana ri ngirigana rimwe uri he ngiri 40 niguo uri kie balance na meri 6 niguo ko o mweri uri rihaga ngiri 10 tu. Yes, sawa nitukuona na ringi Kamau na nigetha twariririe muno kuri maundu tutanahutiriria maundu ma thirikari uria mungienda gukorwo mugiteithiririo taguria migunda wina kahinda kanene ugurite na umenyo wa migunda mungienda gwikirwo atia kunyihanyihirio magoti mariku kana kuongererwo mariku na nigetha biashara yanyu ithie na mbere wega. Kamau Ngai wa muoyo arokurathima ona Ngai akororathima amen na kwandandure amen. Na nijo nitukuona na hau wabici ya Ruiru ni nguka yaga hau gym yo etagwo gym Ruiru gym koguo ni nguka nyoneka kwina kamugunda thegio muno nigetha ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ngwiraga ndukaneire na ndukanemene tiga guthikiriria andu uria marauga angikorwo Kamau maria gukua mangiakuire tene no ni kwinyitia enyitirie na akamenya mwihoko wake aigaga kwi Jesu tondu indo ni cia baba na ndimwiraga o ringi indo ni cia baba na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu.